from Nyandarua bageko dogwetagwo Ciaro emitambo-ini agaithike muno Jenny G emitambo-ini mudo wetwo Kinyowa Farmfort. Asante sana Jerry James emitambo-ini mudo wetwo Jimmy wa Choma Bite Korea Naikuru Maturi wa Matunda emitambo-ini yes mudo wetwo Fei wa D-Waxing Matron wa kore gwetagwo Chalks Limuru Girls ako mitamboni wa Kaluse Fish and Chips mauga manereirie ku muno meano araiga eka meme-ini thank you wa Emma Korea Tel Aviv the Don no geithie speaker wetagwo Muteti wa Korea Kirinyaga asante good morning agaithie muno ne Mary wa Weru right anu agakere thank you ndona mudo wetwo Gura wa Thika Team Shajamoka doing turacemani Sunday yeah this Sunday we have an end of year party yes itu inoro apate no ginya tuikiona ona kwana kwina gwathiriri aya wathi atia ona kehia ri mwene ni otaga kore muhindi mweusi supermarket memitambo-ini next week twiko tukagwata ba ku Dagoretti yes we'll come live on location tuhingore branch jero ya muhindi mweusi Black mweusi. Indian supermarket yes uhoro ucio tukaheo ni mundu witagwo John ni muitiriri John muitiriri very good engineer Tash see you on Sunday yes Mr Petkins na nyuki asante sana Alex waja mipishori rice please ugaturehera kindu gigwitwo mucere Sunday tafadhali tugikungwira tukijibamba tukiji nice yes ati andu atano ni makwite thutha wa gukuruhanio mutino-ini wa barabara mwena wa Subukia oi gwitu barabara nene ya kuma Subukia Nairobi Naikuru kone muci Ngai tugitire muno ni kirori giteire mbao kiathi kihurite ngari iguthia mwena wa Nyahururu Nakuru Road Ngai ni agutugitira Ngai atugitire all the time magaithio ni Mary Jerry Insurance arauga Kotuna Kamau Kagesh yes Boni wa Brimac Electricals Korea Nyamakima thank you Kife wa Dam ismandirie kameme Korea gikomba yo the mena mudo wetwo Mushono wako tuned sana thank you mudo wetwo Grace wa Samira Mobiles haha Accra Road Lydia Mwangi emitambo-ini mudo wetwo John wa Muhidi wewe Kenyita iko nini Kenyita good morning yes Kenyita how are you our brother Kenyita I saw him laughing his head off no ni akoragwo athomete kindu ni psychologist yes Rune tuthimagira uguo nditumuragia ni urona ta tuthiete wega atwira kuna Nyambura Harriet araige mitambo-ini wa Mbugo wa Hi-Res Audio ye kiundu giki kia airport ni kirehire jamu kacai wa muthi ma mutigai gwicokia nisjaye na Mombasa mieta nilidana njaa mi mtoto wangu hata kufanya exams amo mestrande thibitari riu mararigwo atiriri tigai kugia stress riu ni mugutuma tugie stress aca mutigatigere kugia stress no tugukinya Ngai turigithie ku ona kwihoka mundu wa thi wi murume we twihoke Ngai tutigihoka mundu wa thi ithui hapana turehoka Ngai uria mutura muoyo Ngai uria urathimanaga na niwe guturathima oi Jose kuma Nyeri my brother njira ri wona marengete nginya meals na ni kumu na ni macinani mararia 1 meal tondu maguta matiragurika tigai kuigua uru ai niki murenda ndimuhurire rwimbo ruriku uria megwitia Makishu wa Muthoni sasa mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai asa mirongo uga ati ona ni gugakia ona kuria kwangia ona ku ni Ngai ni arikiithia kiundu yes Ngai no arikiithia yure thome wangia ona ke Ngai ni agucera gutire kundu ndonaga nduma kana kirima ria roka gukurathima ona ihinda ria kinya ona rwimbo ndwika no tuthakira rwimbo rwa Jamila ate Mama Muthoni na niguo tuokirire tene ni sawa Mama Boga ri tigai kumaka Dennis wa laptop zote ziko Africa but I think we need an apology haya okay Ngai atukwirwo tu apologize oi Dagoretti ni ngoka kumuigura supermarket na ndimuhe 1 2 3 anacobana aratuinire Ngai aturathime na ngari yako heica Kaya Bishop Beni ucio watura bara na maithikiri alo Nyandarua tupatie wapi oi
Joseph wa umeraiga ona no twende guthie airport aikorwo tutirahota kuinukia mere tugithikana Nyandarua ni bara guthuka ri tugukinya airport tugerete ku ururu. All right, reke ndehe biru imwe ndagitari agicoka twari horo wa bed wetting. No ni joy, I feel you. Hakuna kitu mbaya kaa kumuka mtu ambaye already yako chini, unajua. Alafu tukamenya githotha nega yotoheaga. Ega yotoheaga. Ginya mihumu. Tire bata wakunyururia mundu already ethi. Na ararakara na karegana na maundu mothe tondu wa mbere ni muhutu. Maundu macio rongeroka kumwigirira manyumba na mundu matiganite already ni muhutu. Niyo no ngenda. Wana ori atiriri, riu Ngai aroka ri. Kuthirathira ri, ingiroka unjuo. When people lose hope, yes, you don't come tell them anything else apart from tuabe turi tondu ngaraudi hoyago horo twahona riu tutingikorwo na makasiriko na a hungry man is a very hungry man. Turi na mawira aria marathi mawira matirarihwo no kurengo pesi pirathi ekameto egakamwo na aria ingi marakama ngwitongia maretongia wangirothorwo ni tiri ana mamenya mbeca ici morora nacio ni citu ni ithu turi ha magoti ayae ndio tumari ha mucara tarekenya bengo heka mubango ka mwaka mugima wa mbeoge gwaku tamba ubange nie ngie mucie tondu na na ciringi naite kana 450 mundu gwitwo Daudi Daudi kwiraga wiyumie iri ndurona no turaya na turakuhithia kanyamu kanini Moi Avenue wa boda tiga gwicokia 450 shillings per day kure kwa Maskan Shelters mwaka uyu wothe Ngai agutukinyaririe tondu Ngai ni watha nyingi wa 2025 on the tugikinya December ya 2025 ungigena kamubango kau ndukehura nawe wihure tutika kamue ukarutaga 450 o muthenya itie muthiori wa riguka kirumba of 450 yes holia every day wina broti yaku ina taito kore Rumuruti Paradise Maskani Shelters ugo kira ndirabatara nyambe de manengere 50 cie deposit right alafu kumania na hau ndutaga ciringi 450 o muthenya na no amenya 450 ici mone anangaga kungigatuka exactly yeah. Ni smocha yes oyo ni areire kosro no ni hair body wale matumbe mana wale whatever boy randukirie meri riu no anyita yes. Ungihota riu gukorwo uyandikire ni Ngai mwaka ugithira wa 2025 ni ngakorwo na gwakwa tihinya ta imagine ti undu murito tondu nie ndina mane ndumagira makiria ma 450 o muthenya can you imagine riu tunyitane Stacy nie we yes. Davy na Paul andu watano twabe turute 5,000 riu o muthenya tuigage 90 shillings yes. Handu ha mwana toyo ariage nguku iria ariaga cianga kuri akaria thukumari ya 10 akadogo karia gakabagarari ico ingi akaiga ciringi 90 ri tugugikorwo na broti tugikorwo twagurira omwe broti mwaka ugithira na tungithio uguo na twi gatagataini tuigwe ni twagia mbia ri tuongerere na tuongerere kinyita yes riu handu ha gukinyita kunyihagia hwayo muthenya haria manyihagie na muriguri riu akaruta ciringi 90 na raiga ni kuru anyihagia hwayo hwaine na danyihagia hau atiagota mwaki ena kiria araharurukia ate baridi baada ya kasi ena chesa hau ni wanyita koguo ni no nyende twambe tunyite uhoro ucio wa ate mwaka uyu ugithira wa 2025 no ukorwo wina broti gwaku kuria Rumuruti broti njega muno very prime Maskani Shelters magakorora na matirakuhika Rumuruti Paradise Rumuruti Paradise tatore kuria ri broti cici handu hega muno cie kuria Rumuruti mita 800 kuma faraine ya Rumuruti Marara Road very good cie mita 300 kuma cukuru wa primary witagwo Mathaje Primary School na cingethaneire na Amani Secondary School na wona warikia kuriha ukanengererio taitu na to nginya uke na 50 ate ne deposit kwi mundu ngiwa nie ndina 10,000 no gekinya January ri no gonyonete icio ingi wina 20 wina 30 nduri muhingiririe ukawaranirie na Maskani Shelters umuthi nikio ngenda kugura broti cikacire ta imagine anaona 200,000 only 200,000 yes ndukioe na beno waranirie nigetha magutaririe makiria tunegere namba ya thimu ni 0797 yes 914 179 say that again 0797 914 179 kana 0740 yes 937 821 say that again 0740 right 937 yes 821 na kwina site visit muthenya wa Saturday Jumamothi no magatwara andu mugunda tuhure thimu yo hura namba eno 0740
0740 right 937 yes 821 kana macerere haria Thika West yes Thika West Center Jomoko first floor room 107 thank you yuko makora hau magutarire ndeteno wega hatari na munyitana gikurufu mwigire kindu kianyu thank you David Chegera Jera Wakiruba Prestige ina Prestige Liners KCT 861Z tuko live Nairobi tukapenguria dere anaitwa Shege Ngai amohe thabari njega na mugitire na muhithe mugithie kafe nguria muthie rugendo rwega thank you muno Prestige Liners Johnny Masses JS Shataboy Rajera Kenyitane wa gwitũ gatundu lakini tumeachwa sana kimaendeleo yeah Nitadoge thitore mubunge wanyu na ndiramuonire Kogis Corner ni athiete ari ku tokorwe kwambiriria ukona-ini uthondeka maundu mundu ni mugiambagia ukona ndungiambia uguo bara gatagati ni muragira thimu ngaigua thimu yake kigina ando the mara ni kagombe no ndira gucenjia riu uri athiete akorwo maendeleo matirakinya gatundu riu tukuga ni kanyamu gaka ka maguru maragira batia ando the mara ni agombe na kagiriu aya Gigi ajeta Kirash akoro ajeta Kirush chena ciake ikauga ni Kirash nyoka biga ni Kirash matihota guthoma Kirush Gigi waku kwina mbu araiga riu ni magucenjia ni kagombe ni wete ke andu akubu nyina wakaraje niki mwana ariro ugu hau thutha ndikiriganirwo ni mugati wake wa King's Mill Bread na nyuma ndi okuwe tugithie gicagi maburaini maya mathiguku ngarora ngari tutucokere turakiucokera waki na no tugure duka-ini o yothe ona duka ino ĩ haha ri tungikiwona haya gwere uriku oya tete ya white nene ya brown na ndukariganirwo ni cakes buns na scones niturafatira migate mingi gicagi ni undu wa Christmas King's Mill Bread ni mugate na be mutaburekanite guothe bururi-ini mugate wa King's Mill utumaga family yaku igie na ugima mwega wa mwiri Christmas ino reke family yaku ikenera mugate wa King's Mill Bread oho twina buns scones na cake ciina flavors mwanya mwanya na ciina cama muno King's Mill Bread the best of the best Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily News na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Muciari ino noyo college iria ingikuhe value for your money. Intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. January intake niravie na mbere tosherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Macaria ta makani uhitagia. Yani kuma rĩrĩa tũkorirwo rehe kĩrori gĩkĩ haha nĩgetha tũcoke indo ici nĩ hĩndĩ ũroka. Rĩu mũthoni wa kĩruba nĩ akĩndiga. Nĩ akĩndiga nĩ sawa. Eka ũguo ĩ. Matangi mau mothe nĩ mekĩrwo kĩrori igũrũ. Matawa mau mothe macora raiti mekĩrwo kĩrori igũrũ. No nginya tũthiĩ Gĩthũngũri thaa ici nĩgetha tũhe andũ a Gĩthũngũri. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩ gwakuja. Ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo na Shiro wa GP. Waithaka wa Jane na Tony Young. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Oh yes, Gĩthũngũri Stadium sisi tunakuja gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Na rĩu tondũ ndagĩtarĩ mũnene arĩ haha nĩ ndakuona na ndakũigua nĩ ndakũfeel message ciaku ciothe nĩ ndĩraciona.
muthikiriria muthe ni arungurirwo ni cai muno ni arungurirwo ni cai muno nginya ni areinera araiga atiriri mutheni wa Ngai atoragio ni Ngai akiriguo ngwirire mtu wangu mutheni wa Ngai atoragwo ni Ngai twiyumie but the most important thing ni ati you in good health. Yes. Maundu maya mangi ni managi na wina shelter ugu handu rathi ukeigirira andu reigirira uguo na kanya muraikie mukonyo ri Ngai ni thengio mukonyo project wizari agukwagira gagwicokia ni ni ndakwira na ugu ni ndire murathi ni gukwagira na ningi tondu ni urakigua ungirio na ngoma ni urakigua mundu angenyitwo ni ngoma gutiri undu ataingiga tukohanira kwi ngoma ithatu kwi ngoma ya nda irutagwo na ngima iyo ndire maundu maingi kwi ngoma ya mwiri irutagwo na ruhi na kuri yo ragweta pepo irutagwo na mahoya aire ikureke tumirute na mahoya iyo ni ya mahoya to tutire na bururi ungi tutire na atongoria angi riu no tuhoyaneire andu othe mena ngoma twambe twitikire hau ire atugia muno ni no ya ngoma na ya nda ya nda no nginya turutwo na ngima ndire maundu mai ndokira mundu thie Ngai nyegukurathima ati njuke ngure ndi muhutu unjire Ngai nyegukurathima thie turutwo ngoma ya irio ya nda tunyihirio muturire yani maundu ni makwagira ngoma ya nda ni ngima atiri undu ungi. So guys, take a chill pill. Our doctor is here. Dagitari utikeyoire ya direba iria tuguthie turi baikirwo ri Dagitari guthukire wakora andu mena marakara maingi muno guthukite ewara ratororo wa guthuguma urire andu aya marerotera matire makinya airport yo na matue kuu ni kuga atia matumie riu marakarite wamekach manzi my feelings bana ai wamekach tu wanasema hata asubuhi hawajakula hawajadishi jana hawajadishi alafu unawaambia nini wao kama kwa robot mwaki hapo mani atena mena ngoma marakarite na mena pepo baya otoka na yoke tore turathuguma uri ari kwenda ireke tusaidie topiki watike kurakaro marakara marebe kuomba mena marakara kuna marakara ndio marori 2027 igakinyari I tell you yoto no ithu tukirio haha ri turio guku na no igua ni nane twitikitie mwene nyaga tiri andu turathie koguo ni nju ni gukwagira no kimehe kaugo ga kumumiriria ndi mathaithire matirara karukwo mario hau turenda barakara baya bathie bashikite ukinya 2027 na mutikara karuke by the way gutire kurakaruka ndirakiaga matigakirie pressure muno makwene stress na diabetes twi haha ndi undu wa maundu macio ukamanage macio tukumanage no barakarari ekabathie mashikite kinya 2027 no ni ndiratekarania nawe tondu ndirathikiriria gathoni wa mucoba akiaria handu interview araiga ati ithuĩ tuthia tukanje kuiguira nginya atongoria the tutukugwa reke tuhe uyu wendagie mutura at least umwe witu ndagathoma biru arihetokagia ati ona matimenyaga taru ndaigua na mutongoria wa bururi akiuga mangikorwo mahetokirie kiangikorwo matire mathoma ati tuge ati agathoni iraiga atia no ithuĩ wana ũcio wakuga atiriri ye nitweheria uria wa haria wa ikurutoki athi kure gutakire ndo guteithia. Let's also learn how to check and vet our leaders. Yes, na tondu mathina makwirehera maya andi mathina makwirehera koguo turakare kinya 2027 kasonge umaweri twabatara propera ya marakara tugaproperwo geithia muthikiriria Dr. Munene Ndagĩtarĩ Muigai kai wemba ndakugeithia muthikiriria wa Kameme FM. Yes, itagu Muigai wa Mararo. Ndagĩtarĩ Munene ewe goko otiga watu treat at least ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo kana consultant urologist no amenya no ngiatumerere itwari kumatishani consultant urologist and you also surgeon. Urologist is a doctor and is a surgeon. Wow, right. Who deals with njĩra ya mathugumo only. Kuma haria higo-ini guikuruka higo cio mundu transplant ni ndagika 3 ungigwa ni uraigwa wi generous we chef higo emwe ngumiruta tharo tuikitie haria na bururi orere na tuthie na mbere na maisha as if nothing happened na tucoke atwarie cia marakara
Othina bena kuma propera. To propero, I love that. Bena kuma propera. Kwaruruka uguo na njira iyo. Kwaruruka uguo na njira iyo. Yes. Tumahiga twa higo, thuguma thakame, muthiori, mathugumo kwaga kuma, kansa ya muthiori, kansa cia muthiori, kwaga mandasho, twana gukorwo mbegu citikurukite, kana mathugumo mahingukire mwena, maundu macio mothe, ona atumia no tuthondekaga, right, twana makigiaga kansa ya higo, ne magia kansa ya thungi, mathugumo ni meruta kana makaga kuma, ciana nacio no tugithondeka umuthe twari horo wa guthugumo riri, maundu easy, maundu matare na stress, maundu matararakaria ndu tuka ha tukari horo wa kansa, umuthe tondu andu ni arakaru muno ri tutikamatware kuria, tutiramatwara kuria, etagwo emotional intelligence, emotional management. Yes. Emotional management. Yes. Tuma manage na to maudu easy. Ta guthugumo riri. Uri andu mora rucio no thina kweli no murimu. Na rucio no urabatara surgery. Na we na ndagitari munene. Urabatara urologist. Na ndagitari munene haha. Nigo turaririo muthu. Very good. Yes. Bedwetting. Ko ne kuga atia? Umuthu turariri horo ariri. Wa guthugumo ri. Kora state house manager ate we na honorary ya ereto DOG. Egurado marakara. Your handsome doctor has a honorary in not HSC, not CBC, but DOG. Nani dato matoi majitwa. Luna ni ukiwira wakwa koragwo wa gutheca cindano ri. Of course. No ngia tuthie tuthece. Kabisa. Todona romena honorary ya PEPO. Pepo. I love that. You know acindano. Oto thecire nyamu. No nyamu. Mugithi ni wa mbururuke. No thecire nyamu. Kabisa. Guthugumo riri. Yes. Riu ri. Andu aingi aria makurire icagi-ini ri ta muthoni wa kirumba mangai matiamenyaga ati guthugumo riri murimu kana ni thina ona ngikuririe in terms of wajira guthugumo riri literally tondu njoni ta githungu tutaranyitana ri ndamenya rekenjerie rugeria ui Ndio kwe wetting nyingi muno. Ndio ndi ndakirigwo ni riku. Ndio ndakiura ndagitari azin wajira guthugumo uriri ginya goyaga kofia. Wow, Riu ri. Yes. Ciana nyingi kana andu aria makoire icagi-ini ri. No na goku Nairobi ri. Yes. Andu moe guthugumo riri ni undu normal. Kana ati andu magithugumo riri ri. Ni thina guko gathira we okerwo we ni thumire ruta miringitithie wanike thuya ciumbuke miringitie kiumaga no effect ya guthugumo riri especially kuri ciana na ciana iria irathie thukuru especially kuri ciana irathie thukuru na ciana cie boarding school effect yeyo ikoragwo inene muno ni thina umathinagia muno emotionally magakorwo ati matiri na kindu gitagwo self esteem matingiitikia makaigua memenete makarakara magakorwo ati ni thina kinya urama affect uria marathoma thukuru kana uria thukuru ihana warora mwana ura bedwet na mwana utara bedwet ukora mundu ura bedwet the performance ni undu wa self esteem na stigma iria ikoragwo kuria thukuru-ini ni undu wa kwirwo uria ni uthugumaga uriri we ndugakoma iguru riakwa ni uguthugumira you're harassed. Yes, you're harassed. Yes. No ni thina affectaga ciana muno. Wow. Okay. Yes. Ciana iria ingi nacio ri ukoraga ira panishwo kinya ni aciari yao na riu me muciri ni mathikiririe wega ati we wathugumo riri kiroko urokirio ku urarutwo kugitana na makofi to ni thugumirio riri now kiria kiratuma twaririe haha ri ni ati bedwetting ti kwenda kwa mwana ucio. Very good. That is number 1. Number 2 it is actually a medical condition like any other. Wow. Okay. So kuhura mwana uyu kana kwambia kumwira ciugo njuru ati we urathugumo riri ati na miaka iyo yaku na niguo nenehire na niguo wi mugima urutire nyondo na no urathuguma gutiramuteithia kiria kureka ni kumreduce confidence yake
mwana ucio ukwira ona ndagithie gucerera andu ndagithie gucera kwa tata wao ona school trip ndagithie kundu kurararwo to ni guthuguma so that is why turaririo horo waki bedwetting yes na tukiria horo wa bedwetting turario horo wa andu aria mathugumaga uriri utuku metoro only yes ni kuri andu angi na jitikiria tujarie differentiate kana digithukanie thina witagwo bedwetting na andu makorwo na thina wa mathugumo ati mathugumo ni maramatengeria muno ni marathuguma maita maingi na mangia kuguthuka ri mathugumo ni mekwiruta that is a totally different problem yes ucio ni thina witagwo overactive bladder yes ucio ni thina wa thungi na no uke whether you are sleeping or not sleeping or even sitting right yes ugakora ati mathugumo moka ndungata kunyitira akamwira kinya kahinda ni merutire ucio tiguo thina uria turariria ucio ni thina ungi tofauti turiaririria witagwo overactive bladder yes umuthi turariria horo wa guthugumo uriri hindi ria witoro uriri-ini ukomete riu ucio niguo thina uria tureka atia turaririria yes tuigire ni tuga what's bedwetting yes na ni tuga why talk about bedwetting yes age to define bedwetting miaka ciana kawaida ri cia ciarwo ri uria irathi igikuraga ri ithiaga ikidevelopa kindu gitagwo sphincter kana breki cia mathugumo breki cia mathugumo ciitagwo sphincter nicio itumaga ati waigua mathugumo no unyitire ume haha uthie kinya tauni kinya uthie wethe handu gwika atia ukurugama witeithie yes ciana cia ciarwo ri ithiaga breki icio cithia developite kahora koguo riu ukoraga by miaka ine igikinya uguo ri ciana ni irahota gwika atia kuhinga breki icio cia mathugumo ati matingithugumirwo na muthenya so ukoraga by 4 years ni kindu 25% ya ciana citangihota kunyitira mathugumo utuko by miaka mugwanja ri about 5 to 10% yes by miaka 10 ni less than 5% au neho age ya my son how less than 5% ni makoragwo tu ati ni marathugumo riri yes no ni thina ukoragwo kinya kuri andu agima no ukore andu agima gicunji kia 0.5 to 2% kia andu agima ni mathugumaga uriri 2% is a big number ugithio hiki jumeno kwina andu igana hari andu acio igana andu eri yao ni mathugumaga uriri it's a big number for grown ups and it is a normal problem by the way I see them I meet them every day so matter of fact 2 weeks ago hemu tumia wokira office yako ya ni ndagitari thugumaga uriri na ni kinya thina ucio wa muthenya mathugumo mangi ukandingihota kunyitirira andi muhiku ndina ciana no riu wega wakwa ni ati ndagire ki muthuri understanding so ni thina wiku uranyita andu othe uroge ugurukaga tambote no kwandika Facebook so it's a big problem yes no so ni thina riu ni ura imagine mundu ucio emotional damage iria thina ucio ikite atia umuthumburite nayo no riu ri tukidefine bedwetting ri ti mundu wothe tugagete na thina ucio wona wakinya miaka mugwanja mwana arakinya miaka mugwanja niho ungiambia gwika atia go seek treatment to uyu uretomeri wa mbuya roiga daughter yake 10 years thikiriria nikio ndagitari haha riu ucio akorwo ni akiritie miaka mugwanja ucio ni mundu ngika atia riu tungiambia ku define ati ena thina wa bedwetting mwana wiko ndakinyite miaka mugwanja ndari ararikia no areka atia no arathia gikuraga brikicio no irathia cigikaga atia cikinyitagia kanya bengude mai gude to mai ona no gikude ngoro ndakiriha biru ino imwe just one Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi, Mike Tyson, oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Fika Super Highway thutha wa NIBS Technical College na no tuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School.
devoted to excellence. Wena ifata hiyo nani ukwamete kibesha Zenka mare haha ni undu waku marakuhe ngombe ya naihenya o hau thimu-ini yaku nginyagia ciringi 200 urabatara ku download app ya Zenka ukombe uri o hari uri kumenya maingi megie Zenka ni urucine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi kameme we wafata muno kuri ithui kameme kayuka muingi kayugaku uge waku na wone waku tukawamukira na gasanari niguo tumachire mwetu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marwimboyo oreo twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke twacokereria na ndagĩtarĩ mũnene horo wa gũthuguma ũrĩrĩ na nĩndakena mũno tondũ aciari nĩ mararia haha na makandĩka mwana wakwa na mĩaka 8 na mwana wakwa na mĩaka 15 koguo I think nĩ timing njega tondũ na ciana nyingĩ nĩ kĩhingĩte 95% ya ciana cia system nĩ ya gũkũ nĩ tũhingĩte koguo nĩ tũkũnyita horo na tũnyite wega na harĩa ndamba kũnyita mũno aciari gũstigmatize ciana na gũcihũra na gũcitanga koguo nĩ tuthiĩte wega reke tucoke kuri we ndagĩtarĩ. Yes rĩu tũkuga ũhoro wa rĩrĩ ku define age ya tugaga atĩ mwana ũyũ ena thĩna wa bedwetting 7 years. Yes, mwana ũkinyĩtie mĩaka 7 na no arathuguma ũrĩrĩ it is a problem. Yes, and it is a medical condition. Nĩ mũrwaru na ti thĩna wake ti atĩ nĩ ũndũ angĩhota atĩ gũcontrol tũregaga gũkĩra nĩkĩ atĩ exactly ndũĩ nĩguo moragio ũregaga gũkĩra nĩkĩ wakwa rĩu baba wanyu aragũkĩria na makobi gũkũ atĩ ũkĩra nĩ thuguma atĩ agũkirĩte agathuguma ũrĩrĩ nĩ mũrimũ nĩkĩo gũkirĩte nĩkĩo ũgwĩkirithĩtie na kũu gĩthuguma ũrĩrĩ githĩ tiguo ukaburu makofi thengi nĩ gũka gũtũtaũra thĩna wa mwana ũcio nĩ mũrimũ nĩ thĩna. God, yes, we are sorry nĩ tũhereire ciana icio you better be tondũ rĩu ni manenda we are sorry. Yes. Now nukuma hau ri ndakwira ni thina ukoragwo kinya na andu agima kuri andu agima makorwo na thina ucio ati mathuguma mao ni maramuthumbura once in a while kana o muthenya ni mathuguma ga riri ugakora adult ni ona enjoy by the way ni amenyire muthenya ungi ati ni kuri pants sikoragwo na tari pampers. Yes, andu mekiraga andu agima ni undu wa guthuguma riri. Yes, ni moke marigitwo nikio ndagĩtarĩ munene haha urologist. Yes, ucio ni mũrimũ consultant urologist. Consultant urologist. Please put the title. Ona ni ndige ngoma orayo tige pepo kwanza chafu I withdraw and apologize. Consultant urologist Dr. Muigai mwenyewe. Yes. Haya. So 7 years. Kuma 7 years. Now nitwa ma define how. So enda de mataririe riri. Thina uyu umaga na ku. Thina uyu umaga na ku. Witu nyingĩ mũno cingĩtũma ciana ici cigie thina ũyũ wa bedwetting. Yes. And one of them nĩ atĩ it's a developmental problem. Yes. Na kwĩra o ũrĩa ciana irathiĩ gĩkũraga cithiaga ikĩgĩaga breaks ciake cia mathugumo. Right. No nĩ kũrĩ andũ makinyaga ũgakora nĩ akĩria mĩaka 7 na breaks itireka atĩa itiri develop. Right. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka atĩ netha ũtengatengerie breaks icio gwĩka atĩa tondũ nĩ gũkũ nĩ mwĩrĩ. Exactly, nĩ mwĩrĩ. Now thina ũyũ rĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo family history. Yes. Maita maingĩ gĩcunjĩ kĩa 50% 50% of children who bedwet. 50%. Yes, one of their parents was bedwetting. Na aciari ni makoragwo makimenya ona waigua makikũma ciana ici umwe wao ni athugumaga ũrĩrĩ he mwana kĩrumba witũ twakinyĩrĩrwo he mwana na mami atũhũra ta kĩndũ gĩgũkua. 43% ya ciana iria ithugumaga ũrĩrĩ baba wao ni athuguma agikorwo baba wanyu ni athugumaga ũrĩrĩ hena 43%. Si koguo ciaku ona rĩu no ithugumaga na ndoya atĩ nĩ thĩna rĩu nĩ kũrigitwo rĩu onake rĩu nĩ customer niĩ ona nĩ ndacokeria Ngai ngatho endire nĩ ndĩragĩciria kĩoire mwena wa ithe tokorwo nĩ ndĩreciria na ndathugumire nginya 80 kana 7 kĩrumba witũ no anga onake 8. Rĩu korwo warĩ boarding school ba I was in boarding school. You're in boarding school. I was so stressed twarutaga mattress ikagia magunyo tukarega kuruta ikanunga twerirĩtu atatũ wanja
no cio ngenanie Na waru twagaruraga ogwe kauma igunyu. It is serious. It is very serious. And I was in boarding school. Bedwetting is especially if you're in a boarding school, especially if you're in a boarding school. Angane kio kiongo kia rugire. Ii, Nuna nikio- nigetha murimu kundu kungi. Nikio mapepo mongerereketio. Ndire nyitwo ni Subaru ngamera ndathugumaga uriri. Na itara ire hau niho murimu wakwa oimire wa nginya mutwe. Wow. So number one, family history. Family history 50%. 50% ya ciana ciothe ithugumaga uriri. Jesus. One of their parents Nĩathugumaga bedwetting. ũrĩrĩ. Angĩkorwo ciana aciari aku eri ukorwo we wina bahati njuru ati baba wanyu ni athugumaga uriri na mama wanyu ni mũgima. athugumaga uriri, there's a 77% chance ati mwana wanyu ni agathuguma uriri. See, it runs in the family. Hey. That's number one. My God. Okay? And you cannot control that. You can't. You Ni mũrimũ. cannot. I Yes. get it. Okay, so that is number one. Yes. Number two, nĩ kũrĩ ciana ikoragwo na thĩna wa toro. Mwana ũrĩa ũthugumaga ũrĩrĩ no ũmwe haha ũmũikie ngari ũtukũ ũmũtware kinya na nyuki Toro wa gũkua. na ndangĩũkĩra. Ĩtagwo sleep arousal disorder. Sleep Arousal nĩ ũrĩa ũngĩ arousal disorder. Yes. Ũyũ nĩ thĩna wa toro gũkoma atĩ ciana icio na maita maingĩ ona ũngĩũria ciari arĩa marathikĩrĩria thaa ici no makwĩre niĩ wakwa akoma ndokĩraga ndangĩigua no Ona kũngĩrwo. no amũkĩrie amũtitikie amũtware kahinda na thugume na amũcokie toro etoro. Okay. Nĩ tondũ coordination ya kĩrĩa gĩcontrolaga gũkĩra inside the brain na kũigua atĩ thũngĩ nĩ yaihũra ndĩrĩ develop. See, Yes. it has nothing to do with the child. Gũtirĩ thĩna wĩna mwana ũcio. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ andũ mathondeka mathugumo maingĩ mũno ũtukũ gũkĩra mũthenya. All right. Okay. Yes. Koguo ũgakora nĩ marathondeka mathugumo maingĩ mũno ũtukũ gũkĩra mũthenya. Wakora thũngĩ ciao nĩ ireka atĩa nĩ iraihũra mũno gũkĩra mũthenya. Ũcio nĩ thĩna wĩtagwo nocturnal polyuria. Kai no igua nĩ mĩrimũ ĩno. Nĩ thĩna Nocturnal polyuria. Yes. Nocturnal nĩ ũtukũ. Polyuria nĩ mathugumo maingĩ. Polyuria. Koguo mũndũ ũcio arathondeka mathugumo maingĩ mũno ũtukũ. Yes. Gũkĩra mũthenya. Yes. Right. Na ti thĩna wake. Yes. Nĩ mwĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ. Right. Nĩ system. Yes. Kũrĩ andũ angĩ nao makorwo na thĩna wa spinal cord. Ũgakora andũ mena kĩndũ gĩtagwo cerebral palsy kana mena kĩndũ gĩtagwo spina bifida. Ũgakora haha mũgongo he handũ rĩngĩ hana tarĩ kadimpu tarĩ kadonyi kena hau ũguo. Ũgakora rĩu nerves iria ira control bladder guthuguma iria iranyita break itira develop wega. Oh no. Okay. So that is another problem. Yes. Nĩ kũrĩ ciana ingĩ nacio ikoragwo na thĩna wa na maita maingĩ ũngĩrora ciana iria ithugumaga ũrĩrĩ ũgũkora they snore. Nĩ snoring. Kũng'orota. Yes. Nĩ ng'orotaga mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tonsils. Na nĩ njũĩ ciana nyingĩ nĩ itwarĩtwo surgery ya tonsils. Rĩu ũkoraga hena connection ya ciana iria ciĩna thĩna ũcio wa tonsils na kũng'orota na gũthuguma ũrĩrĩ. So ũngĩthikĩrĩria thĩna ũyũ wothe it has nothing to do with the child. Yes. So ũcio nĩ thĩna ũkoragwo tu na ciana icio. Na nĩ kũrĩ ciana ingĩ nacio kana ona to ciana andũ othe mathugumaga ũrĩrĩ. No kũrĩ andũ mathugumaga ũrĩrĩ ũtukũ na ndakwĩra kũrĩ andũ makoragwo na thĩna ũcio wa gũthuguma mũthenya atĩ ũgakora atĩ mũthenya ona ikarĩte thĩ ũguo rĩngĩ arona TV ikarĩte rĩu ũguo mehorire arona TV rĩ wakamwĩra aroge okĩrĩa thiĩ kahinda mathugumo nĩ maumire. That's a different problem. No ni ukaga maita maingĩ mũno hamwe na bedwetting. Koguo rĩu maita maingĩ ciana icio cingĩũka no nginya tu make sure nĩ twatigithũkania mathĩna maya merĩ either kana me hamwe kana mokĩte merĩ na tũmathondeke tofauti. Yes. Tũthomerwo mohoro tũcoke na investigation. Nĩ tũgũcoka tũhone. Tũragĩũka hau ndũmere mahorere o haha marĩ njaro. Na he mũndũ ũroiga atĩ ndaiga high school ndaiga class 8 Taruta mute nginya class 8 we nĩ nginya rĩ nĩ nginya form 1 nĩkĩ tathire board no riri mutumia nake atigĩte rĩ to no igua rĩu agĩkorwo nĩ inyuĩ rĩ 77% rĩu ũrenda kũnjĩra ndagĩtarĩ ona ndagĩtarĩ nĩ ũratũkua wana tondũ wa rĩrĩ twacemania couples tũkorane na baba wewe ulikujua mpaka lini ndio mkijua mkipata mtoto mramenya we na kababa aje nginya university mramenya we gũthiĩ mũthiĩ ndare na ngoma epo chafu DS yakwa irutagwo nĩ mbeca
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka mwigi. Mimi nashangaa ati kuna mjumbe anasimama hapo anasema hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe umepitisha sheria, kwani ulipitisha kitu hujui? Tuna mieri mugwanja tutari tuona muchara. Hatuna barabara sisi. Kama ulivyoona barabara ndo hiki. Tuko gakinya handu tukona mundu arauma nyumba ndari nagi ya kuria. Andu marahurwo tuko ginya rucini, andu magithie wira guku ni stress. Na kwekoro thigari nicio tureta ikarega ku respond ri tugukoma kuna turi ikaraga ku. Oma weigiririku no shaba. Bukerera iria iratongio atongoria cia gucungiriria wagi wa tabarira cia ukuria mumbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ na rĩtaitanyiheire 200 cia ithano kuhithũkio ihithanĩtio na indo cia waki. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ orĩtie mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũhoreria marakara marĩa makoretwo merekeirie kũrĩ atongoria ao na ithenya-inĩ rĩu mamahĩmbĩrie nĩguo mahote kũhingia tabarĩra iria mamerĩire ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Mutigatuorotererie twara muingi wa kirima twaremwo ni gukinyaniria tabarĩra cia uthii wa na mbere matũra-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ uge wa Mwangi Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro akĩũria muingi kũrakarũkwo na metĩkĩrie atongoria matũra-inĩ mamarutire wĩra. Siasa itakuwa kwanza, hii siasa ya fujo, siasa ya kugawanya, siasa ya fitina, siasa ya ukabila, lazima tujiulize itatupeleka wapi. Aikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa waki wa barabara wa dini ya Tigithĩ Laikipia kũrĩa hinyĩrĩirie marakara maingĩ megũkorwo oro magĩcũngĩrĩria wĩgucia wa gũkinyaniria tabarĩra cia bata cia thirikari na mũthia gĩcigo gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na gũkorwo kĩrĩ thutha maũndũ-inĩ ma kũguna mũingĩ. Wakati sisi tunapigia rais duru, wengine duru yao ni kuitisha maendeleo. Rais akiingia Kisumu wanapiga changwe na vigelegele, anaacha bilioni 1. Akienda huko Taita Taveta, wataveta wanapiga vigelegele, wanakamkaribisha, anaacha bilioni 2 huko. Sisi ndiye tulishunga hii ng'ombe, sisi ndiye tulilima chamba, tutaashia wengine wafune hiyo shamba. Nimo timio rekoro waumira mugunda muci gwake akora hindi ya magetha. Oho akiuga o mutongoria kuma kũrĩ mutongoria wa bũrũri abataire gwĩkĩrwo ratiri-inĩ ya wĩra ũrĩa agakorwo arutĩte wona ihinda rĩa miaka ya utongoria ya thira. Ule kiongozi uko naye ndiye uko naye miaka 3. Huyo kiongozi mtumie akuje hapa, kama amekukosea mwambie amekukosea, lakini mwambie kazi ya kufanyia miaka ngapi? Miaka 3. Serikali imesema itaweka lami kutoka Mirera kwenda Matanya. Kama itadanganya mwaka moja ikiisha, miaka 2 tutakuwa tulidanganywa na serikali. Kĩũnjũrĩ akirudi hapa na William Samoei Ruto mutatupiga mawe mtuambie tuliwadanganya. Lakini kama ahadi itatimizwa kabla uchaguzi ufike, si tutakuwa tumefanya kazi yetu. Mĩario yake yũkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetea thirikari ya Kenya Kwanza ũkiuga hatirĩ ũndũ ĩkoretwo ĩgĩka gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ-inĩ hakameme kayo ka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Maabitha ũgitĩri mwena wa Nyahururu nĩ mahithũkĩire rori ĩmwe ĩrĩa ĩrakuĩte ndiramu 88 iria nĩ rita 250 cia ndawa mũthemba wa ithano iria ĩtarĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 7. Kũringana na mũnini wa County Commissioner mwena ũcio Bernard Odino, ndiramu ici irahithanĩtio na mahiga ma gwaka nyũmba thĩinĩ wa rori iria marekwa kana nĩ rori iria marekwa irarorete bũrũri-inĩ wa Uganda kwendio kuo. Abitha ũyũ wa matũra rĩu nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ onjoria arĩa marerigitania na biacara cia magendo, akiuga thikũ ciao nĩ ndare na matikwĩrisha makinya mahiũ ma watho. Ekwĩrwo erĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu o rĩrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo wĩgiĩ kemiko ĩyo mũthemba wa ithano. In the wee hours of the night, the security agencies received information that there's a truck that had been diverted. It was meant to go to Nairobi, but it had been diverted, and it was supposed to have carried bags of beans from the border, that is from the Kenya-Uganda border. The truck was intercepted somewhere around Mailine and was detained here at Nyahururu police station. Thereafter, upon further scrutiny,
it was found out that the lorry was actually carrying ethanol chemical, and they're going to be handed over to officers from Kenya Revenue Authority to continue with their to charge the 2 suspects who are already in custody and continue with further investigations of the same. We are not sure the intention where this consignment was headed to, but we have been fighting so much illicit brew, and when we see such a container like this trying to evade the law, trying to evade coming to the rural areas, we get very worried because we suspect that such kind of chemicals can infiltrate our communities and can be used as the second generation illicit brew that we have been fighting. Na tugithii riboti ningi ni ati ruhonge rwa ugima wa mwiri mwena wa Kajiado ni ruhuritwo njeki na indo cia teknoloji ya kiriu cia guthaitira atumia aria magomeirwo ni thina wa kura thakame na gikiro kinene hindi ya gutanahirwo na ciana ni indo iria iguteithiriria kunyihia namba ya ikuo iria ikoretwo ikiandikithio riria mutumia aratanahirwo na mwana ta uria Kelvin Kimaro wandiki witu wa mohoro mwena ucio wa Kajiado aratariria. Kurumirira ikuo iria cionekanaga cia atumia riria marathi kugia ciana riu thirikari ya kaunti ya Kajiado kugerera ministry ya ugima wa mwiri ni cikiranire ngirimiti na ruhonge rwa Ruara Community Alliance kuria matugite na indo cia kiriu cia gutigirira atumia aria maragomerwo ni thina wa kura thakame muno ni matangikirwo uria kwagiriire na guthara moyo wa mutumia hamwe na mwana wake. Cha muhimu ya kwamba hii government ama hii teknolojia tumeleta hapa Kajiado inawezesha mwanamke ambaye anavuja damu kukaa kwa hiyo garment kwa zaidi ya masaa 36. Hiyo inamaanisha ya kwamba anaweza pewa referral na kuhakikisha ya kwamba anapokea huduma ya ngazi ya juu kama amepata shida katika zahanati za chini ama primary health care facilities. Minister wa ugima wa mwiri kaunti ya Kajiado Alex Kilowa akiuga ni uteithio kugacirithia motungata thibitari-ini na kuria igukorwo igitambio nginyagia thibitari-ini cia icagi-ini na iria iheanaga motungata ma kuheana ciana niguo kunyihia namba ya aria mateaga miri hindi ya gutanahirwo na ciana. Ukiangalia zile vifo za mama ambao tunawapoteza kwa laini ya kujifungua sinatokana na kuvuja kwa damu, na leo hii sisi tukipata hizi vifaa itatusaidia pakubwa sana, na nimesema hizi vifaa zitatusaidia tuweze pia kuactivate zile zinaitwa MPHSR committees, zile zinapatikana katika facility level. Tuhakikishe pia blood bank yetu iko na damu ya kutosha na ni group zote, ndio mama hata atakapofikishwa basi aweze kupata hizo huduma. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni Jitagwo Kelvin Kimaro. Na arimi a kahua aria matwaraga kahua kao githii-ini kia Magumu wa dini ya Shania Gatondo ya Rugongo kwa ihinda iraya riu ni matetete ni gutiganirio gwa githii kiu. Marauga ni maracungiririo kwendia kahua kao mukohoro na angi gugatwara ithii-ini ingi thutha wa githii kiu gukorwo gikobobanite. Githii giki gitu kia Magumu ri kiambiriire 1968 na kuma 68 nginyagia hindi iria turite githite kahua na kirutaga wira na gitire gia kuona thina uracokire kuoneka hindi ya githii kiu kiratwikire ni gia tindia gietwo maithe maitu, na kuma hindi iyo gitire wira kirutaga ona production ona eriku, na riu githii kiu ri gituraga ona andu arimi matigwa gutwara kahua. Mu member wa githii kia maithe maitu na kuma giatuka kia maithe maitu toruga kia direct kuma gatukuyu ni giatugire kiharagana na ona kahua tweragia mikohoro na mikohoro ndingututeithia. Ngenda turorerwo githii giki ni tondu githii kahua niko gathomithirie maithe maitu ona niko gatuthomithitie ithuĩ ene ni tungenda nigetha tuonage gwa gutwara kahua gaka tondu yo cash crop itu. No twende thirikari itikire guka kurugamira githii giri na nigetha angikorwo ni aria mekuo mataratwarithia wega ri makierio guthurwo aria magiri. Ni ngucokereria haha na mohoro mangi wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555.
wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki chuma tatu nginya gatano. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Moi kaliwaro ilo na matora malia marigishe Reboka Overdrive Egabu kinyina emwe kwemu kuma Roiro Sports Club Niogoko shimania na team Reboka Paul the producer na wagari wa mashari Oho ni ukanegere liyo Rwebo ne John wa wagari Oho tengerete Esereka maro aku matunyai Eadokire kuiguayo na mukarene Ni muthenya wa gukuguira guku gwa Dhahabuland Limited Makehe customers out title deeds Niogoko nyitanire nai Emwe kwemwe kuma Roiro Sports Club Tumagaretio ni Dhahabuland Limited. Ni urenda gufurnish nyumba yaku kana office shera Modern Furniture Pacific. Aya ni area a furnitures mithemba yothe kuma ite metha itanda office furnitures na ingĩ nyingĩ. Na rĩu Modern Furniture Pacific wanatamba kutamba kumenya maingĩ ikara mitambo-ini ya kameme kayuka mwiki. Kameme kulukiro niandeto Nikorono yo memerekia Kameme nagetaka kia wegai Kameme Kameme mikayo kamwingi. Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamwingi tugithi na mbere na gucanjamuka twina ndagitari munene Dr. Muigai wa Mararo urologist. Wethira mbere tukwaria gikuyui githunguri na nera tutwara wega tondu nera tuyoro acia na guthumo riri ona andu agima mari kuo na ni twanoti age ya miaka 7 mwana ukamenya iko shida mwana ni murwaru twaheo itumi twaheo the causes na ni ndirakena muno ni aciari na ne joy aciari tondu matingikiherera ciana riu ni maraiga woye na ni guraga mwana woye na ngudi muhuragereria ngake woye and so many jaba stories that weko maundu ni makwagira ohoro cio wothe reke tutigire ndagitari nikio ethire cukuru miaka meingĩ nigetha goka haha agatuhe ugi wake twithini wa investigation. Now maita maingĩ mwana ũrathugumwo rĩrĩa oka rĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũmũthikĩrĩria. Yes. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno rĩ ndakwĩra nĩ gũtofautisha yes mathĩna merĩ. Thina wa mwana ũyũ atĩ athugumaga tu hĩndĩ ĩrĩa akoma. Na gũthuguma hĩndĩ ĩrĩa akoma ti kuga atĩ mathugumaga tu ũtukũ. Ciana ici nĩ ithugumaga kinya muthenya cingĩkoma ciĩtoro atĩ ũngĩmũkua na ngari mũrute haha kũmũtwara thĩka acoke no agwĩthugumĩra. Oh my God. Ĩyo nĩyo twĩtaga bedwetting. So bata mũnene ũkoragwo wĩ wa gũtofautisha atĩ nĩ bedwetting, strict bedwetting. Yes. Na ndari na thĩna wĩtagwo overactive bladder. Yes. Tondũ nyonete ciana nyingĩ mũno cina thĩna ũcio atĩ we angĩigua kahinda ona ndangĩhoya mwarimũ rũtha mwarimũ nĩ akoragwo akĩmenya ũcio nĩ acomoka ihenya niĩ ndagethugumĩre ni kama matapiko ndangĩhota kũnyitĩra mathugumo macio aga gũthiĩ nĩ egwĩthugumĩra ũcio ndauga nĩ thĩna ũngĩ wĩtagwo kĩ overactive bladder. No maita maingĩ nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũkaga hamwe na thĩna wa gũthugumwo rĩrĩ koguo they tend to occur together. Yes. No nĩ kũrĩ ũrĩa strictly nĩ akoma. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa bata mũno nĩ kũmenya nĩ kũ make sure atĩ mwana ũyũ ndarĩ na infection. So the only investigation twĩkaga na ti hingo ciothe ti andũ othe twĩkaga no kũmatũma tu mathugumo tũrĩa atĩ mathugumo macio make matina infection ndarĩ na thĩna wa thũngĩ thĩna wĩtagwo cystitis. So tweheria thĩna ũcio rĩ kuma hau rĩ nĩ kũmathondeka nĩ kũrĩ angĩ mangĩkorwo na mathĩna mangĩ tofauti tondũ nĩ kũrĩ ciana ciũkaga
we nä athugumaga å rä rä kana agakwä ra werä mathugumo na matåraga merutaga especially mwana wa kairä tu he mwana wa kairä tu å ngä å ka akwä re mathugumo makwa moka mahätå kä te moka mahätå kä te rä u å cio wahota gå kora nä thä na å ngä tofauti må no å cio in fact å cio ti thä na wa bedwetting å rakwä ra ni mathugumo makwa ndindahota kå nyitä ra moka maumä te mokä te maumä ndarä briki na ona ti briki akoragwo atarä maita maingĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo ectopic ureter ectopic ureter nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũbira umĩte higo-inĩ ũrĩa ũkuaga mathugumo kuma higo ũkamarehe thĩinĩ wa thũngĩ now mĩbira ĩyo yagire kũingĩra thĩinĩ wa thũngĩ nĩgetha mathugumo moime mona makĩra harĩa thĩ wa thũngĩ nĩho briki cia mathugumo irĩ kana kĩndũ gĩtagwo sphincters no rimwe na rimwe no ukore mwana aciarirwo mwena omwe mubira uyu wa mwena omwe ri ugiuka handu ha kuingira thungiri ugiuka ukiingira njira no ya mathugumo haria maumagira urethra ugoka hituka ki sphincter ukahituka breki koguo mathugumo maria kuma higo-ini straight ja mokaga straight ja rĩu ũcio naguo nĩ thĩna ũngĩ tofauti mũno koguo maita maingĩ ũkoragwo tu wĩ bata wa gũthikĩrĩria na kũũria ciũria nĩ ũkũmenya nĩ kũrĩ andũ angĩ nao na no nĩ ũndũ nyonete wakora mwana ũyũ rĩ akoragwo na thĩna wa mathugumo na kinya kĩoro kĩnene na angĩhota kũnyitĩrĩra and that happens okay so mathĩna maya makoragwo kuo nĩ maingĩ no harĩ andũ matendaga gwĩka atĩa kwaria nĩ harĩ andũ matendaga kwaria wakora mwana ndangĩhota ndanyitagĩra kĩoro ena mĩaka 14 for example na ndangĩhota kũnyitĩra kinya kĩoro kĩnini maita maingĩ ũkoraga rĩu rĩngĩ ũcio na thĩna wa rĩngĩ wa spinal cord kana wakora mwana amũria agakwĩra we ona kĩoro kĩnene rĩ gĩkorwo kĩũmĩte mũno nĩ akorwo na thĩna wĩtagwo chronic constipation atĩ kĩoro gĩake gĩkorwo kĩũmĩte mũno na wakora rĩu nĩ ũndũ wa thĩna ũcio rĩ kĩoro kĩu kĩũgũma rĩ gĩkoragwo constantly kĩhinyĩte thũngĩ ya mathugumo mathugumo magoka makiumaga so maita maingĩ akoragwo tu arĩ kũria ciũria nĩ ũkũmenya thĩna ũyũ rĩ harĩa ũreka atĩa harĩa ũragwĩra nĩgetha ũmenye ũgũthondeka mwana ũyũ nakĩ na njĩra ĩhana atĩa yes wow nĩ waka investigation yes nĩ rĩrĩa tũrahona how do we manage nĩkĩo tũrĩ haha mũno mũno ndagĩtarĩ mũnene ponya cici nĩ ũndũ wa kũhona rĩu yes so ũndũ wa mbere rĩ wa gũthondeka kana wa kũrigita ciana ici rĩ nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga nĩ mũciari na mwana mambe ma understand atĩ ũyũ nĩ thĩna nĩ mũrimũ that is number one number two nĩ twĩraga nĩ twendaga gũkorwo kũ make sure atĩ ciana ici rĩ they are motivated to keep dry nĩ cina motivation ĩyo ya gwĩka atĩa ya kwaga gũthuguma na ũngĩkora mwana ena motivation ya kwaga gũthuguma nĩ aroka rĩ nĩ mahotaga kũhona na ihenya gũkĩra mũndũ ũrĩa thĩna ũyũ ũmũthumbũrĩte kinya nĩ akuire ngoro the next step nĩ mũciari understand mwana ũyũ so ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũciari nĩ agire understand mwana ũyũ mũno atĩ ũyũ ti thĩna wake ti thĩna wa mwana ũyũ ti kwenda arenda gũthuguma okay na maita maingĩ amwĩre atĩ nĩ hakorwo he bata mũno especially kũngĩkorwo hena mũciari ũmwe wao wathugumaga ũrĩrĩ ere mwana ũyũ ona nĩ ndathugumaga ũyũ nĩ thĩna wahanĩkaga nĩ wokire ũgĩthira okay so no ũndũ wa mbere tũmeraga nĩ atĩ wa mbere nĩ atĩ nĩ thĩna ũgũthira kĩrĩa tũtoĩ rĩ tũtiũĩ atĩ ũgathira rĩ okay no ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ 98% chance thĩna nĩ ũgathira 98 yes that's a good number yes is almost 100 yes no tũtiũĩ thĩna ũyũ gĩka atĩa ũgathira rĩ okay that is number 2 so the next thing twĩka kĩndũ gĩtagwo behavioral modification behavioral modification nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ tũrenda twambe tũthondeke tu mwana ũyũ na behavior ciake tuone kana thĩna ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa ũgũthira tũtaraingĩra ndawa tondũ nĩ harĩ kinya ndawa okay so the next thing twĩkaga rĩ haha behavior tũrekwo atĩa niho rĩu tũrĩ thaa ici haha behavior rĩ ũndũ wa mbere ndakwĩra nĩ mwana na mũciari meke atĩa understand ũndũ wa kerĩ nĩ mũciari ũyũ ndagakũme ciana ici na ndũkamũhũre ũmũ understand atĩ ti ũndũ wĩ within his control ti ũndũ angĩhota gũcontrol we mwenyewe the more you beat them the more they give up the more they continue to join the more they get psychological trauma okay na nĩho tũrenda tũtarenda na haha nĩho thĩna ũkagĩra ũgakora mwana ũyũ esteem yake akemena self-esteem yake ndarathoma ona ndarenda cukuru ndarenda kinya arata ndangĩhota gũform relationship na andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kwĩmena ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa twendaga tũgũ make sure atĩ ũndũ ũcio nĩ weka atĩa nĩ wehera nĩ woima number 2
nitwika kindu gitagwo nitutaragiria ciari meke kindu gitagwo positive reinforcement. Positive reinforcement ni kuga atiriri we no wire kana gaku atiriri wa guthuguma wiki no yothe ni kugurira Spider-Man ni kugurira Spider-Man kana PS5 or anything kiria ungihota just make sure you ramu encourage itagwo positive reinforcement. Wow, I love that. Number 3 ni kindu gitagwo go set alarm therapy. Yes, alarm ni kuga atiriri aikoro mwana waku athugumaga rigi ugithi akoma thaa 4 ri ungithie kumukiria thaa 7 ukoraga thugumite ri set alarm thaa 6 tuone kana igwika atia ni kumukiria no maita maingi alarm itiruta wira tondu ciana icio tororia ikoragwo naguo matingihota kuigwa alarm most of the time. So tugaga oko ni alarm umigerie mieri 3 tu after 3 months iko ndiraruta wira ri forget about it. Number 3 ni uria ciana inyuaga mai. That is the next step. Yes. As much as possible we encourage mwana we kunywa mai muthenya. Yes. Okay. Right. Up to around 6 p.m. Yes. Manyu tondu ciana ici ukoraga matienda kinya cirenda kure irio na mai na ni cietigagira kinya kunywa mai kana ki. So as much as possible manywe mai kawaida. Yes. kuma kiroko ginya thenashara 6 p.m. Haria mekurira irio guo ri gutiri kunywa mai mangi. I love that. Okay, gutiri kunywa mai sai soda nothing. Iria gutiri. Okay, then make sure ni mari irio na the last drink was 2 hours before bed. Right. Na magithi toro make sure ni meka atia ni mathuguma. So as much as possible, especially since boarding school, ado me boarding school maita maige by 6:30 makomarite tapa. Yeah. So from that point on wasikunywa maji, wasikunywa anything, nothing else. Yes. No muthenya manywe mai liberally, manywe mai maigi fiu. Tondu mwiri no ureka atia no urafatara mai maya. Okay? No hwaini matikanywe mai na agithie toro make sure mwana ucio ni empty bladder. Ona kanena toro mukururie ni athia rugame hau eteithie. Okay? No mekuma. Right. No me okoro meho no mekuma. That's the other step. Number 3, aikoro wi muciari, especially teru ciana ci muciari, no magira mu ni go set alarm ri no gerio kamokeria maybe once. Yes. Okay? Kana twice depending. No ni ukoraga andu mathuguma ati no ngimukiria thutha mathaa meri uthi thutha mathaa 3 ni athugumire ringi. Okay? Ono ngimukiria thutha wa umukirie thaa 10 by thinashara ni athugumire ringi. Ruacio niyo mtwendaga ki moke tondu ni kuri dawa. Yes. Okay? There's ni kuri dawa tumaheaga na ni tablet. Yes. Ni gatawa wajaga koge gatake kanini muno. Every day agithie toro akameria gatawa kau. Wow. It will keep them dry the whole night. Wow. Okay? Right. So especially mwana uria thina ni uramuthumbura muno, arathuguma maita maingi thina ucio ni uraigua emotionally ni umuthumburite na mwana wi boarding, especially mwana wi boarding. Wow. We treat them. Okay? Tukamahe dawa. Of course tukumageria maundu maya mothe tutanoka ki tutana kinya dawa ini na dawa ici ri tuka kindu gitagwo a trial of therapy, tukoka tukamahe dawa. Typically almost 99% they work. Wow. Okay? Yes. 99% they work. Twakwe dawa yo ri. Yes. Ogatiga guthuguma ri. No kiria tutoini atiriri how long it will last. Ati watiga dawa ri. Ni ugucokereria thina. Koguo no nginya incorporate therapy ici. No nginya tu incorporate therapy ici. Yes. Taru ciana igithie thukuru ri January ri. Aingi moka muno kwa office. Ukamandikira dawa ya mieri 3. Magathi makanengera nurse. O hwaini magathi makamenya gatawa kau. Mahinga thukuru ri, we stop the medication. Netha tuone ka mulimu ni wekire atia kana thina ni wathirire, because that is the only way ukumenya ka thina ni wathirire. Tondu in between ni uramenya ni dawa iraruta wira. Yes. No ru no nginya mahinga thukuru twike atia tutigie dawa, we monitor. Aingi ao moka magakwira thina ni over the holiday nikoretwo ngithuguma riri kana ringi ndirathuguma rita rimwe he wiki kana rita rimwe he wiki igiri ni urathi wikite atia uthirite. Ona ni kuria ngimokaga tukamera holiday yothe ndathugumite oriri magicoka thukuru ri tukamandikira dose. No tukamera ndukanywe we reke korwo tu hau thukuru. It gives them confidence at the solution in case something happens. I love that. At the solution, so it gives them that confidence at they know not to atia not to control na macoka thukuru ri aigia moka makwira dagitari yona nja dawa cia kwa ndiri danyo kamera sawa. Wow. Bye. We are done.
Yes. No ni kuri ungi uguka ona hinga thuko wakwira hey ni thina no ni ucokete itari ndawa ugageka atia wa continue na ndawa kinya haria thina uyu geka atia ugathirira. So it is a combination ya psychological management, behavioral modification and medical therapy. Wow. Yes. Tukahona. End of story. Drops the mic. Wow. Interesting. Haya tamakani oro interesting. Na wadu umenye mathugumo maya mwana uyu athuka kiongo na agia stress. Ndagire grade yake kurehera. Daddy in fact ciana cioka igakwira aciari moka makwira uyu wakwa ni aregire guthie boarding. Aure ndagithie boarding kana boarding school no arenda gucenjio. He mitugo ingi yarutagwo na kugicagithio kana no irutagwo. Ukerwo ati thio ne muhu tunathigira thio ne kori agonjwe iria shona thabo agonga thabo na nyunjure stories za jaba thabo gatitira ni jonete guy ona mburi arekia thigira ni jonete story ya jaba no ni kegwire ni kindu gitagwo desperation. When you are desperate utiro dotageka. Yes. So maundu macio mothe matirutaga wira. Stories za jaba. Wira ni investigation yo watu he. Yes, and treatment. Therapy yo watu he. Yes. Treatment. And treatment is there. Wow. Yes. Tuhena basi thimu ndagitari munene. Riu mundu ungienda ukigicera ndagitari munene ri. Ate manyo aginya dufuate wa metungo. Boka ozi makanjuria ni ore itamunene. Ade bakoragia. Athigiria matire adabu. Nari ora ko mateithia ora mateithia. Nari ora itamunene gujihirire haha. Ego que amarelo magire ona. Tama kama tribitiwe bega. Bakora mapepona obadi. One maragira konywa mai. One maragira konywa mai. Baroka bagithukuba thakame. No maranju gikaru enda gitari mure. Ndi kubateithia. Kamenda gati. Adoya ko understand. Adoya kuba. No njone marekagia. He fusi rekagia. No ndi direciria. Aikoro we ri okoragwo nao ri. Atikia kuguruka tawe. Dagitari. Ayo ndena come back. Batikia kuguruka. No come back. Ate baroka bagithuma thakame. No akija aramba gukura agakuria we. Ndo munene. Kana ri ari ugiguko. Kamera ithure twikuo. Na nyo mwale kuwa na nyo aya. Ithure twikuo. Ithure nene. Na haya mama oragira makanjira nderwo nĩ ta mũthiori ucio niwe munene kana atumire kihege yake tai waziri kwa ganda mũthiri wĩrega kũrĩra ĩrĩa mageretera makamba kũrĩha mĩtambo-inĩ 70 plus na nĩ ũramuonire nĩcio narĩ o haha atĩ anjĩrire maitũ ucio niwe ndagĩtarĩ mũnene kana atumire kihege yake Ndamuria ena macicio nĩ mũthaka we nĩ aroneka nĩ mũndũ nĩ chikindi we na ndwara ukimwira kuria gatanga no micura twacura nayo tugikura ri nĩ chikindi nĩ aroneka nĩ aratherwo mũno ndakorwo imathiĩte ndauma na mundi mũru mũno cirio cia thĩnja nĩ okĩra atĩ mwathĩnja na mũndũ age gũkĩra mũtiona patient ũngĩ nĩ wekana nĩ atumire kĩhĩ gĩake maitũ ngamũra nĩ ũcio macicio mwacha ng'orũtũ we ũraigua ta araingĩria gĩthũngũ ũguo we ũguo mũndũ ũraria ũguo ta aramenya ũrĩa nĩwe mũndũ nĩ ũcio wĩna mbica yake kaigĩra TikTok kamũtũmĩra kanjĩra nĩwe ndagĩtarĩ mũnene nĩwe baba nyua ndawa nĩwe pipo nĩweo nyua ndawa anakona mapepo na ndari mapepo rĩu angĩkorwo nĩ ũrakĩenda kuona ndagĩtarĩ mũnene na wathiĩ ndũkamũrie nĩwe oka ndũkorie kana ũcio nĩwe ndagĩtarĩ mũnene wethiĩ ũrigithĩtio we menya nĩ ndagĩtarĩ wa mathugumo njĩra ya mathugumo bata nĩ ũgwete mathugumo keyword kana mandacũ athikĩrĩria itũma ngai niĩ reke ngũre ndiĩ kũrĩa ũtakaumĩrĩra na nĩ matwĩraga atĩ nataka pedi wake
Na oneo makoro me mapendio yenyewe. Ni ndio thagira. Tigo mai. Maiga ati Kameme andu othe ni arwaru tiga Wangũnjiri na wathikiririe no igwe ni arwaru magathie gutwarira nginya ndagĩtarĩ mapepo ati we niwe munene athi kwa Wangũnjiri ne bari baikirwo ko arutwo ngoma ati munene ko niwe tari ule waragia Kameme-ini ati atera thuguma thakame Kĩrĩa arathuguma thakame kana mũbira mathugumo matiroima ekĩrĩtwo theta no arakũria kanigua tirĩrĩ asene sijogire atia urenda ndagĩtarĩ weka no enda gũteithio tũrute mũbira ũyũ kanjĩra ndagĩtarĩ ũyũ ũthumbũrĩte ekũrĩa ndũgake make wakinya mandeithĩrie nĩ andũ ega matiko marĩ ũru matirĩ ũru na mũndũ akĩigua ndereba wao ũrĩa akĩhiana rĩu aikũndereba nĩ ũrĩa tariri ũrĩa ũngĩ rĩ magĩgĩte bagi makaumĩrĩra aikanga nĩ racukithirio Troya Smarta aikanga nĩ ĩrĩ kinya manene rĩ ndirahota gwĩtana wera uya ndahota gũkua andũ we angĩcoe na thauti ũyũ angĩ Komasio Ngara Viva Totokoro ni agoroki aria megũkũ nĩ agoroki athikĩrĩria nĩ magorokire rĩu gũtirĩ mwega ndagĩtarĩ wao nĩ ũcio ndagĩtarĩ wao no ũcio utanjĩra tũgakiumĩrĩra kũ Rũa gĩkoni rakĩnda gũcera ndagĩtarĩ mũnene ndagĩtarĩ mũige wa Mararo ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo yes ofisi yako ikoragwo harĩa mwena wa Upper Hill nyũmba ĩtagwo 40 Suit 40 Suits is a doctor's plaza. Yes, 40 Suit kwĩ mũndũ anjĩrire ati 40 nĩ gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ mani ta maka mũndũ akĩaria ũguo sure nĩ njĩra hũthũ ya gũtarĩria mũthikĩrĩria ati 40 nĩ gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ Nĩtũkwaga mũtwe nĩ mũrwaru no arakwĩra atĩ 40 nĩ gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ thioka kũgũra mandagĩtarĩ twaragĩria gũrũki maihũrĩte hau mandagĩtarĩ ũrĩtũka gũkorio nĩ mandagĩtarĩ mũkonjo mũgongo kichwa kuchomeka unataka kupoteza kilo hata weight loss ona wakwa maidi akoragwo kuu so 40 Suits 40 Suits harĩa Upper Hill itarĩte na nyũmba ya na thibitarĩ nene ya Kenyatta National Hospital nĩ kũrĩ andũ mathia nĩ kũrĩ andũ makoragwo na tũbeca mathia handũ hetagwo Public Service Club andũ makinyĩte harĩa ũguo arĩa manakinya airport They were the Public Service Club. The privileged ones. The most privileged. Opposite. Yes. Gate ya Public Service Club. Kana kũnyitana thibitarĩ ya Kenyatta. Nĩyo nyũmba ĩyo ĩrĩ ĩtagwo 40 Suits. 40 Suits. Ghorofa ya kanana. 8th floor. Room number 9. Room number 9. Yes, kana room 809. 8th floor room 9. 809. Ofisi ĩtagwo Mirazi. Rĩu harĩa ũngĩũka ghorofa ya 9. Yes. Warũgama kwanja kwamba kwĩrorera ndege ikĩgwa kũrĩa. Rĩu andũ arĩa matarĩ makinya airport kwanja. By the way. Makinya hau mekuona airport mone ndege ikĩgwa. Na macoke makĩrora na maoni mega. So ukai by the way, ukai. Mwĩ hau nĩ mũkinyĩte airport. Tũma moke gũcera matige etha marikĩrie marakara by the way hau nĩ hega namba cia thimũ-rĩ kũyũrithia bata wone ketũmĩre namba cia thimũ namba cia thimũ nĩ 0113 0113 right 035 848 848 yes 0113 035 848 0113 055 848 no get 035 not 55 035 yes 848 0113 tupinire namba harĩa Facebook 0113 035 848 ciana ici cingĩteithĩka na ithuĩ nĩ twateithĩka 0113 035 848 na to njĩra to mathugumo kũthugumo rĩrĩ mũthiori higo kanca ĩyo ya mũthiori name it 0113 kidney stones 035
8:48. Yes. Friday he handu uthiaga. Friday magi kuria mwena wa Thika andu aria matarenda guthikinya Nairobi mathie airport ri. Amatikari oro andani ri. Ukumondera ku. Friday the jaja. Wa mwena wa Thika andu etagwo Equity. Andu arogongo, cio ni andu arogongo. Andu amurima. Andu amurima ri. Arogongo baria matenda gukira keno ri. Moke ku. Magire Thika. No moke haria Thika. Thika. Equity Afya Thika. Equity Afya. Fridays 2 p.m. Equity Afya Thika. Fridays 2 p.m. Yes. Wow. Yes. I love that. Equity Asante Afya sana. Friday 2 p.m. Kanakorea 40s. Yes. 8th floor, room 9, 0113, netopi na beo, 035-848, waranirie na dagitari. Andu aria matenda gukira Keno ri. Yes. Nari thibitari hau witagwo Keno Hospital. Oh, Keno Hospital. Mondays. Acio ne a serious rogogo. Ni a serious rogogo. Yes. Keno Hospital. Monday 2 p.m. Mondays 2 p.m. 2 p.m. Keno Hospital. Keno Hospital. Ni level, ni athirikari. Ni level 4. Level 4. Ni private. Oh, ni private. Level 4. Level 4. Keno Hospital. Keno Hospital. Mondays 2 p.m. Tuesday, Wednesday, Thursday 40s. Yes. Friday 2 p.m. Equity Afya. Yes. Thank you. Na mangĩigua me philanthropic rĩu kũrĩ andũ marakĩigua tũtirenda tu ofici kana tũthibitarĩ ta tu ũguo rĩ no mathiĩ Avenue, AR, Mata Hospital, Metropolitan koguo no mekũnyona wendeni huko no mũkũkora Ndagĩtarĩ nĩ mũnene. Ndagĩtarĩ nĩ mũnene wakinya kũu uge tu ndagĩtarĩ mũnene. Yes. Nĩ ũingĩra kũu. Rĩtwa nĩ inene. No, you have to believe it. Oh yes. Yes. Amen. You have to believe it. By the way, tatuire tondu wa riri andu matinda gwitikia no ukinye kuu. Oh, ni no thire yake no. Oh, akake no. Kuja hapo Avenue Thika utanipata hata kuja hata Mata kana Kiambu Road AR. Bado ni ukogora ndwitikie na no uke kariki. Yes. Karoko wa guthie airport tu ndu uke thibitari na niona. Ukihone. Ugakana ciana ciaku igithie kuo. Ai tutingimena na ithu twimene. Bye muthikiriria wa Kameme. Bakijira hau Barakarai. Bye. Ropera. Thank you so much. Thank you, Doc. RWK Investments makureheire offer lipa 100,000. Anti McQueen Queen. Anti Mared. Wekirite ugo wekirite ngwe yale ndiwe wiredi. Kana ne asoka. Ya soka. Anti Mared nego shomokete. Ari utwe sawa. Riu twe oni. Tuko on mbaya sana. Tuko on. Go haide. Go haide. Tuko on. Ate sound gone with the doctor. No ginya getiga akinya waya. Magetha marakara ma maintain. Negetha riu ugutinde na marakara.
Na kinywa ndiramwira atiriri utatupia session nyingine ya kufunga. Daktari munene busy. I'm busy man. Don't need next year. I'm busy man. Let's do next year. Imagine ndo acio maratongo ni rwe ndo acio kimakuwa butati ha ta kire ta madas. Yeah, okay, acio wa hena ba mahurire for this year. Namo propero marakara. Ndigo kwenda riri. Andu makeihuragio guo. Go get us. Oge tabura nigetha utamburwo. Ni ikara unayo yana hau mucibi kio gukua takagege takio ndo ikagerie ciugo ni hauri. Yona ndirire mundu ngi atiriri tiga kuinaga thaa ciothe thina. No. Tabagia kuga atiriri between me and the next riches. No duga atiriri between me and poverty. No. Ate between me and poverty ndena na ciringi ithatu. Uga between me and the next riches na ciringi ithatu. Say that again. Yes. Between me and the next riches. Let me give you a thousand shillings. Ndena ciringi ithatu. Let me give you positive. A thousand shillings. Yes, thank you. Be positive. Ate between me and poverty. Yes. No, yakiri kio turakuwa hau ta marenge. Tiga kwenja irima riu, thank you. Icio ni cia wira ucio. Thank you muno. Between me and the next riches. Na wageithio ni Wanjiku wa Gitonga. Wanjiku ni ndageithika muno Wanjiku wa Gitonga. Ngai akurathime hari uri. Ni wakuria Yokohama. Oe Yokohama. Yokohama. Ndageithie tu. Arige na gacai. Ndageithie mawengweng na kuu. Ile mawengweng. Ile mawengweng mothe mana kuu. Omere tore okuona no ithua. No ithua ya na tureja irima. Tiga kuga imagine between me and poverty cause ona ne mauga ate ndirio itheri. Ate jikariro. How do you even compare yourself? No. How do you compare yourself with your sitting area? Yes. Na no irima riri wejaga positive negatively. Hindi wagatua kuma rira kore ritu muno. Can you imagine? Yes. Uikarete hau ate ukauga atiriri nie mbere na thutha. Ndirio itheri. Imagine. Na tikai. Ungikorwa compare na nyamu riu atia. Itheri atia. Ona kabaru ri na nguo ri itheri. Na siku makanua gaku. No gacoka kaindo koguo tambũrũkĩte ũguo nĩ ũraugĩte wega. Nake kaga mũndũ we na ngoma. Ona rĩu wenja. Ona mũndũ ũcio na ngoma ũcio ndikwamba kũndiru na ngerekethi arĩ mũndũ positive. Yes. Nĩwe kanua. Nona ciugo cia kanua gaku. Ciugo cia kanua. Ngũire nĩ irĩ hinya. No cirehe kĩrathimo. Kana kĩrumi. Good. Yes. Tareke tukire rwimbo rũu. Imagine. Tugome na ruo. Ndũgĩũkĩre rũcinĩ uge atĩ between me and the next riches. Yes. Ugaga ũguo between me and the next riches. Be positive. Ate between me and poverty. Ate niĩ narĩo. Ndĩrio itheri. Ndĩrio itheri na tikonia. Nikikora keria ta mundu uratwirire ningi pepo kayugwatirio wa pepo ningi no tutware kahorora korwo ni gututara no kuga atiri ati ndirio itheri tu yembe ikondo ikonia ati thakira ri moro ahutia ngoige orara utani twambe tutiru na roro twambe tuigwe mistari eno nawe maraiga atiriri umere ni ithu tumatwaraga airport na mbeca citu na kura citu anyitera igwe okiathĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio acio nĩ arũme ĩrĩhũkĩrumwo ũigũgĩra atĩ ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga ũmĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesũ igwe thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo na nĩma moko makwa nĩ marathime atĩ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo ti kĩa mũndũ ũmwe ti kĩa mũtongoria ũmwe ti kĩa mũraia ũmwe kĩrathimo kũrĩ ithuĩ thakame ya Ngai ĩgĩtuĩka nĩ kĩrathimo harĩ ithuothe. Yani, don't think that you're special. Yes. Nobody is special before the eyes of the Lord. We are all equal. Yes. Stop thinking that you're special. Hapana. Na ni mwimbaji anatuambia na anasoma Biblia. Igatherema harĩa hothe tĩrĩkinyithagia magũrũ makwa maya tĩra ini tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko makwa nĩ marathime
gigatherema Rekinyithagia maguru makwa gwatĩra hau arathi tondũ Ngai e hamwe ciugo cia kanua were nĩrĩ hinya ũcirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga thĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa hallelujah moko maya makwa nĩ marathime ciugo cia kanua atĩ wauga between me and the next riches tiga kuga between me and poverty nakwire ndirũ itheri kwanza karuga kau nĩ tũkahũthagĩra mũno mwena ũyũ wa rũgongo tikega between me and the next riches yes. Not at the between me and poverty hapana tiga gwĩcokia na kũu asa no nĩ ithuĩ twekĩrire between me and poverty tarora meaning ya hasora nĩrenda kũmenya ũrĩa no twerumire harĩa twerathĩire niĩ ndiendaga kũigua na mũthikĩrĩri nĩoĩ nĩendaga ũnjĩre biacara yaku nĩ ya kwendia mboco nĩ ya kwendia nyeni nĩ ya gũthambia ngari niĩ nĩ njugaga atĩ ngakũri kũu nĩ kuga atĩa tondũ rũrũ nĩgetha nĩ mbucĩrĩ ũrĩ wĩ wa nduthi kwanza dictionary ĩno ya Oxford ĩrauga wega ndĩrenda ũthome ũrĩa dictionary ĩroiga tondũ tiwe wandĩkĩte nĩ hasla nĩgetha tũrathĩre moko maitũ na tugo kwa ciugo icio ĩrauga atĩrĩrĩ a person adept at aggressive selling or illicit dealings ĩyo nĩ wa namba tũkoga a prostitute by the Simo guy a person who hustles such as one who obtains money by fraud or deceit, scammer, swindler, a financial hustler who instigated the theft of guy. Tarora wanore atwereire tarora kadoma akire hustler definition and meaning eraiga a person who hustles such as one who obtains money by fraud or deceit, scammer, swindler ni kogonya mundu atumahe ni guswindwa ndu kuthambia a financial hustler who instigated the theft of dokero tarora turaga meaning of hustler ni kihindi kana tuga ya kihindi ni akihindi rauga atia go ahead ndiye gaikarita na harambe tondu harambe ni ya kihindi harambe ni tondu ya kihindi ni Ngai meaning ya githungu ni njuru tondu ni yoiga a person adept of aggressive selling or illicit dealings no igwa no ito swindler. Number 2 a prostitute ndio tugira tweke twimo tukiuga twokera ki ni ndingiuga ni ndaregire kiugo kiu ma tamakani gwiraiga we akustici iraiga atia Jensi toko tureigire na nginya maritwa maya ma Jensi manga iratwita prostitute as by the nego erauga erauga a person who employs fraudulent or unscrupulous methods to obtain money. That is a swindler. A hustler is a person adept and at aggressive selling or illicit dealing. Number 2 a prostitute. Kaya mo ore kaigwa. Ore biruto inoke. Ambota tiga igwa. Amenya ni kwa guthomithio. Ugu tutaramba guthomithio cia tutaramba guthomithio. Ngoja training ya asrona hivi. Bado inasema ati one who lures less skillful players into competing at a gambling game, a poor hustler. Ndiye kauga sex worker.
reke nyumire ngithie wira wakwa. My Lord, my glory. Erege ginya sex worker. Toga kera tene. Tukihorere iriu tukirute ngoma icio twekirire. Twerogire na tunua twitu. Na wewe ndirathoma rathoma muthe by the way. Niĩ nĩ ndathoma. Niĩ ndamenya muthe. Niĩ nĩ ndathomire na mũndũ ũrĩa wandeithirie kũmĩthoma etagwo Mr. Murathe. Akĩnjĩra tamba mĩthome na nĩkĩo insistaga throughout. Mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ngũkũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ ndĩhacũraga kũraica ta njĩra exactly nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga na mũthikĩrĩria wakwa nĩoĩ. Kuma rĩrĩa kiugo kĩu kĩumire niĩ nĩ ndũranyenda kũ insist kũu nĩ kuuga atĩa. Nĩ sawa ũkĩrĩhacũra exactly gwĩka atĩa. Gũthambia gwenja mbũri kwendia mbaĩ kana nĩ kawoci nĩ thoko ũkoragwo nayo nĩ nduthi ũkoragwo nayo kũu nĩ kuuga atĩa. I've always insisted tondũ hĩndĩ ĩyo ũngĩamerire ũrĩa ũroiga rĩ mũrimũ wa yellow fever warĩ igũrũ. Tareke ngũcokia thutha hanini nguonie rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa yatũmĩrirwo rĩgĩtũtũria handũ hatarĩ hega ta njĩra rĩtwa I am not that thing myself. I'm blessed. Hena hakiona twire no ti orandika. We are here to enlighten our listeners. Ucio nĩguo wĩra ũtũmwo twandĩkĩire tukamũngunguĩra tukamũrorera tukamwĩra ati a hustler is a slang for a con artist, a practitioner of confidence tricks, a drug dealer, Jehovah, a pimp. Pimp nĩ gũkuga atĩrĩrĩ twĩna njaki nĩ ũrenda mũndũ wikaire atĩa mũthuri nĩ ũkwenda mũndũ twakũhang'ĩra. Ebu soma number 3. Unaogopa kwa nini hata nisome? Male prostitutes. Ale mwajira thome mucoke mutheke. Ale niĩ. Abatiga utanathia igwe no. Eno engĩ nayo yatũgire mũno mĩaka mĩingĩ etagwo Harambe. Harambe is an Hindu god. So Harambe means let's praise Ambe. Ma Twatura tũgocaga Ngai yana gũkũ ũguo ithia. Harambe maeni awe warora ya India rora ya kabisa. Akĩrĩ kuo twarutire hĩndĩ ũrĩa wakaga bara rĩ. Akĩrĩ ho twarutire makaga makinyire kĩrĩa. Hĩndĩ wa reri. Ĩni. Nĩ omokĩra. Ĩni. Akĩrĩ matũruthagia rĩu Harambe. Mr. Mambo yako nĩ thaa thita na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. NIPS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIPS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Macaria ta maka nĩ ũhĩtagia. Yani kuma rĩrĩa tũkũrire ũrehe kĩrori gĩkĩ haha nĩgetha tũcoke indo ici nĩ hĩndĩ ũroka. Rĩu mũthoni wa kĩruba nĩ akĩndiga nĩ sawa. Eka ũguo ĩ matangi mau mothe nĩ mekĩrwo kĩrori igũrũ. Matawa mau mothe macora haiti mekĩrwo kĩrori igũrũ. No nginya tũthiĩ Gĩthũngũri thaa ici nĩgetha tũhe andũ a Gĩthũngũri. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Shiro wa GP Waithaka wa Jane na Tony Young. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũngũri Stadium. Kayo kamoy ke kameme Kameme
kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na runo twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutambo kimenyithio ne Timiza uko ndani reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza hihinya star 848 hash kana o download app ya Timiza umuthi uko ndani mawatho na mekana kuhuthika absa erugurwa CBK Thank you so much. Neturenda tokoe mubango wa gukorwo kigura broti within a year. Next year ona wewe ikare gwaku. Na imagine mere wa meruekuria gwa cyber crime athikiririe kameme oke mundu wina kawanai. Muvungo. Uria kumuingatithia. Tega ngoni kiobi. No. Unaangalia masaa. Ndio sio meka gore marenda. Acio ri. Alafu dipanya ne kiothe mathie training mu mana accent ya na kou. Na kurakara. Unaigua ate to mere wa weru no atu kwareria unataka ni? Wewe kichana unajua nimekupenda. Na venda yule yako. Na kurakara ni everything. Ta deputy OCPD etagwo John Njoroge wa starehe. Ore uko mariganite na mere wa weru. Munene ndukirora jamu yajetia Wambui Road my son Njoroge ni my son. Hapana. Iko assignment na vita. Oro sione. Tutore kwa maskani. Ona kwega agemaga kurora. Wata taru ya agema koka kibira ka Gudo Road. Akwiraga atiriri. Wata madereba bate agili. Wewe wana umeona yana wala. Toga ikara. Utugati ore sapito na kega besi Tokyo. Aya. Kakora atia? Ni apigo nake. Agene apiga hata amepatwa na hii pepo inapata watu. Yo digeti pepo. Digati Tokyo ile si erutiro Bugoma Sadi. Haya. Neguo. Tutio ni mogutwira. Oi. Siko na sako ya Bugoma sioki yogu ri ta pasero. Mahuriro thimu mero aramekuoya. Tabotwecia maskana. Nerere ni iciugo cio oigwo turathoma the meanings riu tukito riu nikio rona riu kwina ngoma muingi bio tuhuthirire ciugo cia ungoma tugubatara tucenjie we must be clear tuhurwo na tatha ona taru Harambee Stars cenjie ritwa riu ithiria kura riumite ati hindi ukioya chuma ni mauga magocaga ngai yao torabuga mwathani agochwo mwathani agoco mukoya riu ino yao ri ni ambe ni ngai yao riu mogaga hail ambe na ithe tuyoka tukiuga ati mari harambe ithe tuyoka harambe indo igua maundu maria maturagia andu na ndiru twakigoca ngai cia idiai ike kuraharagana nitucoke rui na mukaro tukwambia kuria iguru yes tuke tuninite Harambee Stars yambia gwitwo ritwa ringi wone yambia kuhotana Harambee Sako ituteriga ciugo cia kanua ngwira ni ire hinya haya sawa tutware kwa maskani na ihenya kuria kwa maskani shelters ni marenda twaranirie tugianaga plan kega ka mwaka mugima ka plan ugie na handu haku rimwe mundu na hari undu muritu muno kwigira mugunda no maskani shelters ni mokite magathondeka njira huthu muno yaku nigetha wigire mugunda wigire broti ugita yaku na broti cimarendia cikure Laikipia County Rumuruti Town mita 300 tu kuma Madhaje Primary School na ikangethanira na Amani Secondary School na Taito Shiridi eno neo deal ira marakwira atiriri thie kurio uneane ciringi 50 deposit kumania na hau o muthenya ri uriruta ciringi 450 for 50 daily na ici nĩ mbeca ũngĩmenya wĩna goal ũbangĩte no ũhote gũciona o mũthenya 450 na tũgĩkinya December 2025 ũgakorwo wĩna title ya broti yaku ningĩ no mũnyitane andũ ta 5 murute 5,000 alafu muthenya mkaruta ciringi 90 mwaka mukona broti kana muri andu 10 mukonya mukunyitana munyitane hamwe mwambie gwikira na hinya mwe challenge mwaka ugithira mukorwo mwina broti ningi ugikorwo wina mbeca cash ni 200,000 uhoro makiria hura namba eno 0797 914 179 0797 914 179 kana 0740
937-821 no rikane ati Saturday no mena site visit na umasherera haria Thika West Center Jomoko first floor room 107 kana hore 0740-937-821 waranerie na Maskani Shelters makuonie mubango mwega wa kwigwatira mugunda gwikinyia mwaka wa 2025 December tariu ukorwo wi gwaku mucie wikire ruthingo wihorere ru wi gwaku waranerie nao. Very good, thank you so much. Ore tutwarithagio ta mubara tore hau wagithio ni Sam wa Mwea. Arigatia Haria Caltex mena shage Caltex ire Mwea umo au no makoragwo na ciamani na makanika ma ngari cia forward kuria kwa Mwangi wa Hirari na Meja Donkora njira ngugeithie aya nderera ore sipita te mefanya ile kitu kondo goko kwena ngoma na Mwangi ile ne ile aya eso ni sai tuwagi ukaririe no toko ukoroga na tunywe Jumamosi tariki 7 December Kameme FM Kameme TV Magwetera Gatanga Night Tumo ya Gataga Korea Golden Palm Kaya Gataga